Market, mini market. Anga hypermarket thikũ ici rĩtwa rĩu rĩtirahũthĩrwo mũno. They are still there, hypermarket. Yes. Cirĩ o kuo. Ici rĩu nĩ ciathamĩire moro-inĩ. Rĩu ciĩtagwo hyper. There was one very famous one was called Uchumi Ngong Hyper. Yes. Ĩĩ. Harĩ na hyper haha Mombasa Road. Yes. Was it Nakumatt Nakumatt? Hyper. Harĩa opposite Nyayo Stadium. Yes. And there was Mega. Yes. Because we have supermarkets. Na ndimenyaga biacara ya supermarket, the big names, or not all, but some big names have actually fallen. Yes. But well, it's a story for another day because it's a long story. It's a long story. That is very intertwined. It can only be told by the stakeholders and the play. Because when you look at the ones here, they have some trail from the ones there. So that's another. It's a network. It's a story of another. Yeah, another day. Yes. No kere ici rĩu the conventional ones ici tũgĩthiaga without mentioning names. Na nĩ kũrĩ iria ciĩtanagia na supermarket cia rũgongo na maestate-inĩ. Yes. Ona cio no irĩ ikĩro. Yes. Well, kĩrĩa mekaga rĩ, ti supermarket per se. Kĩrĩa ekaga nĩ tũrũbaũ twakagwo rũ ici. Kĩrĩa mekaga nĩ gwĩtĩkĩria andũ mato matonye na agathondeka cerobu. Yes. Supermarket ĩyo rĩ, no akoragwo na trust issues tondũ athondeka cerobu rĩ, nĩ athondekaga ga compartment ga cuma. Heavily cage. Yes, you cannot see them inside there. Na niho maigaga kandi cia thimũ. Indo ici- One, na supermarket kau ndũngĩhota kũingĩra na tirorĩ. Ah, no. Ndĩngĩoya kona no ũhĩtũkie na mĩtu yothe. Tirori ĩgere ha in the first place. Ona gũtirĩ shopping basket. Andĩkaga mũndũ ũmwe kũu nake agaikara kaunta ehingĩire. Yes. Nginya gĩcicio gĩgekĩrwo tint. Yes. Na akandĩka hau agent number. Yes. Na matikona tup. Hau ha tup, nĩwe. Ĩĩ. You have to give it up to them tondũ oe bei ya kila kitu. Ĩyo kĩndũ na nĩoĩ o kĩndũ harĩa kĩrĩ. Yes. Nduka ĩyo. Na we ũngĩingĩra kũu rĩ, it's not like the conventional supermarkets. Ũmenye okorwo nĩ raini ya maria meke. Ehe, me haha. Mothe. Hau nĩ ũkũria. Nĩ ũgũthiũrũrũka. Ũcoke o haha mĩini. Ithe wa cira. Oi. Tũmacani tũnini rĩ. Irona. Ũkwendaga tũrĩa tũnini. Tũkĩrĩ hau. Tacoka thutha makinya merĩ. Hĩtũka thamuni. Wanjĩra. Onia wa Sara harĩa tũmacani tũrĩ. Ũkona oka agokĩrĩria indo ta ithano. Agakwĩra ĩ tũtũ. You would never have guessed. Na ndĩciragia Samuel maigagwo ũguo nĩ ũndũ wa nginya security. Yes. Wethaga kuburi kana rakiona. O kuburi. Tũcikanyĩrĩte harĩa mbere. Ũkaguũrĩrio handũ ũkona ikanyĩrĩtwo na raini. Kawaya meci-inĩ. Nĩnganyĩre. Ũrenda yare? Ĩ ndĩrenda turai. O turai sako. Mwanjĩra ta recipe icio. Cia kanini. Ũkwenda nĩ ga cukuru? Ĩ nĩ ka mwana wa thukuru. Recipe icio ciaku kanini. And they know the keys. Ũkahingũre. Supermarket icio haha mbere ũtungagwo nĩ cirio. Irio nyũmũ. Na nĩ itũirie mbica ya Moi. You see nyingĩ ikoragwo rĩrĩ ũngĩmĩtuĩria tene tene yarĩ general shop. Yes. Mwene akĩona amĩ convert hanini. Akĩona trend ũrĩa irathiĩ rĩ. Yes. Nĩ arabatara kũ admit. Buyers inside. Yes. Na rĩmwe nĩ ũthiaga mathaa ma thaa ĩmwe. Ũkaigua kũnungĩte gakima. Marugagĩra o kũu. Na indo iria cigoro biũ rĩ, mathimaga na mũndũ ũrĩa mũraihu itũra, magakĩria shelf ĩyo hau. Ĩ, icio no ũrutĩirwo. Ũigua, wacaira. Woi. Reke ũreherwo ngathĩ, ndũngĩkinyĩra hau. No, there are, it's a supermarket, but ideally one way or the other no ũrĩbatara mwene. Ĩĩ. Ai, anjeni kamĩgate mũragĩthamiria haha. Ĩtũramĩeria hau nĩ gũkanyuo nĩ ngũkũ ciraingĩra itegũciona. Ĩrambambatia ũremwo ĩtangĩkinya ngũkũ. Kai ngũkũ icio itanyonia hathara njũru mũno. Na ndĩraria wĩra nĩ mbĩa ĩka nĩkĩ? Ndũĩ ndĩ haha ndirona. Rĩu tũrambambatia. Nĩwona hau hena ucindi, hĩtũka. Hĩtũka o rĩngĩ. Thiĩ, nĩwona kona wanjĩra thiĩ ũmuonie. Ũkwenda ũrĩa mũnene kana ũrĩkũ? Wa wanuthate? Rutĩre. Na nĩ tũrarehire gwini keki. Na nĩ tũraheire nginya njonjo. Rĩu haha ciarobu-inĩ rĩ, nĩ haigaga tũramu, nĩ rũkata. Yes. Tũindo tũtũ tũnini tũnini. Na nowe ũmenyaga harĩa tũrĩ. And they don't struggle. Ona ndauma gĩtĩ-inĩ, everything is within arms. Arms reach. Yes. Nĩ ndĩrona nĩ mũrendia konji. Ĩ ici. Reke ngũkwenda karĩkũ gaka nĩ ga China, nĩ ka original. Na hau no haigaga barubu. Yes. Na tester ya barubu. Yes. Na he karendio gakwa hau acenjagia maita 15 o mũthenya. Ona hau no igua. No tukũ ndĩkoragwo ĩ very lit. Yes. Thitima nĩ tube 3 4. Yes. Thitima ĩno ya tube. Yes. Well, kĩndũ kĩehu nĩ ũkuona no nĩ ũgwĩtia safi counter cia firiji. Ruta yogati. Na fridge ĩyo ndĩkoragwo atĩ ya indo kĩrĩa indo ciothe itũtagĩrĩrio hau. Yes. Na no akorwo ekĩrĩte maĩ make ma kũnyua hau. Ndakanyue stoko. Na he indo wĩtagio ũkerwo atĩ ũkwenda cigana. Woi no woneirwo ithatũ. Amba ũkue icio ithatũ ĩ. No, they are there. Ĩĩ. And they serve the purpose. Ĩĩ. Na hĩndĩ ya Christmas mahĩtũkagia tũtawa twĩho tũcinaga mũndũ maitho twara tũtunda. Never mind, they relate very well with their customer. Very well. They know them personally. Yes. No rĩu nake harĩa ĩ haha mũromo-inĩ. Yes. No nginya ahũrĩrĩrie indo. Wega. Ĩ atĩ nduka ĩyo nĩ ĩragwĩta wĩ haraihu. Yes. And look like a very big shop. Na agacuria irigũ rĩruagĩra hau. Totia herĩru. Hutia hanini na ndũkahihinye. Gĩkonye ĩ. Mbaũni nĩ merĩ. Na supermarket icio rĩ, nĩ irĩ mũbomu wa kũnyuĩra soda. Unajua ni duka imeomoka. Mũbomu wa kũnyuĩra soda kana mũbomu wa mũndũ wa na mũciĩ. Wĩ njarĩ. Wecirie mũndũ ũcio wĩ mũbomu-inĩ nĩ kwĩyarĩria. Mara converse. Na tela. Nĩ wagĩkĩigua. Ĩka nĩ magĩtiganire ĩ ũhiki ndwarĩ mũnene ũcio. Hĩ, niĩ ona nĩ ndamakire andũ matiganaga oro ũguo. Mũndũ nginya ithe agũrĩirwo ngari. Reke ngwĩre wacaragwo. Ndwĩ ndwĩrĩga mũciĩ nĩ wohirwo nĩ nduka. Ũkaigua mũgambo na hau thĩinĩ ĩrĩ tiaraga. Ndũkĩheo gacoda na gakeki. No if you come with good vibe nĩ ũtirita. Atĩ soda na geki. Ĩni. Na geki ũkũnyitĩrwo na gacunjĩ ka ngathĩti. Kana gacunjĩ ka mohoro. Ũnyitĩte keki yandĩkĩtwo kabogori and kagwe in. Kauga gaka nĩ mũthemba ũngĩ ndirĩ ndarĩa. Nĩ kahora. Wĩraga umĩrage. Ye ũtũra mũciĩ. Ĩhĩ. Oh, they are very interesting minima. Yes. Ah, nĩ thaa kenda na 54. Na ũngĩkorwo nĩ akwĩhokete rĩ, nĩ akũheaga kanyamũ karĩa gatahaga ndengũ wĩthimĩre. Rũma hau wa kĩigũ. Hihiga rĩu nĩ kiro cigana? Ĩmwe nĩ one rĩu rĩu iga rĩu. Aya ĩkĩra. He ndwakĩgũithia mũno nawe wa kĩigũ. Na kũu nokuo ũtangĩaga cĩnji. Yes. No ti andũ othe aheaga cĩnji. Ti othe. Nĩ akũimbagĩra. Na mati entertainaga mũrebi. Yes. Kwanja mũrebi, ũrona kĩ? Ah, ndĩrenda safari igĩrĩ. Tiga igũragĩrwo na kũu nja. Ũyũ. Kwanja haroka ona customer ũragũra indo cia gwĩkĩrwo kĩratathi kĩa mũtu. Coke ũke gwĩtia roaster igĩrĩ. Amba ume. Mũtangaga ndũgũ. Nĩ maĩ ũroka kũnungĩria andũ gũkũ macohi mau maranunga maguta ma karabai. Ĩthake. Ĩĩ nĩ makorwo maapishwa while ago. Hawa wageni ambao waliokuwa wana Yes. Gũthũrimwo gwĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Walikuwa wanapigwa msasa. Oh, Ndio, oh. ndio hiyo. Aha. Hicho ni Kiswahili cha ndani sana. Hicho ni chetu na wala bin wala. Yes. Now they have been sworn in as cabinet secretaries. Yes. Rĩu group ya ma CS nĩ wona. Admin yako ahana gũkorwo Mudavadi. The chief cabinet secretary. Yes. Mudavadi added. David added Kagwe. Acha kukona Mudavadi added Kapawa. Yes. Mudavadi added Lee. Lee. Karibisheni wageni tafadhali. Makofi. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, ekĩra kĩo emoji kĩa he, si wageni. No, they are now flying the national flag. Yes, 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 yes. Sasa yes. Ni mawaziri. Na Moses Kuria nĩ atwĩire ĩyo nĩguo ĩgajibu. Now full cabinet minister. Yes. Sasa tunazungumzia waziri Kabogo. Yes. Waziri Mutahi Kagwe. Yes, na waziri Lee Mayani. Kinyanjui. Yes. Wao sasa ni mawaziri wa nchi hii tukufu. Yes. Ndio hiyo. And of course, even their modus operandi will change. You see, they had some of them had taken a sabbatical in politics and what have you. In fact, ura maingĩrire State House tiguo makuma. Absolutely. No, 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 no. Mekuma kũu makĩrindũkagia bendera. Na mũndũ ena ngari ya gĩthirikari. Wega biũ. Na arangĩri. Yes. Na ti plats. Ona kwanja mũkorona ena mũtoka mwega mũno. Oh. Oh, Kagwe. Mũtahi wa Kagwe. Yes. Ena Prado no ndĩrakwĩraga ĩno ĩtarĩ ĩragĩa cia sekendi. Ndĩrĩ ĩragĩa cia kwĩrehera. Nĩ ũgũre gũkũ. J250. Yes. Ndĩrĩ na raithi. Ndĩrĩ na raithi ngari ĩyo. Yes. Ona Mombogo nake kũringana na ũrĩa aragwetire harĩa rĩ. Ũcio ti wa kwahũrwo nĩ ngari njerũ. Aca. Nĩyo yaine nacio. Nĩyo yaine na mĩkũikũ. So is Lee. Mĩtĩ mĩigũ rĩ. Nĩ moyaine kĩ? Nacio. Nayo. Yes. Rĩu of course Everyone always has their allies. Ĩĩ. The three of them have political history. They are experienced in both politics and nginya ũtungata wa mũingĩ. Ya, ĩĩ, nĩ andũ moyaine na ũtungata wa mũingĩ for years. Yes. Ĩĩ. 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 And I have a feeling they'll really be effective. No, I'm actually very optimistic they will deliver. Yes. Ĩĩ. Because again, there has to have been reasons for the changes. So if they bring in the breath of fresh air, then well in. We can only pray for their success because it's also our Our success as a country. Yani. Yani. Kwa hivyo mawaziri hongereni. Kweli. Ĩĩ. Yes. Congratulations. Ndio. Chapa kazi. Chapa ilale. Yes. Kenya isimame kide. Kidete. Kidete. Of course there are people Ehe. ni marahukite wako No. na mwamko mpya. No, actually kuma rĩrĩa magwetirwo rĩ, Yes. kũrĩ andũ rĩu maretereirie ũguo. Yes. Nĩ athi nĩ avetwo ĩ, nĩ ahĩtũkio nĩ mbunge Rĩu ĩ, ũcio, nĩ twaigua rĩu nĩ manyua muma ĩ, mena bendera. Wara-inĩ twacoka. Bas. Munene. Oi. Ah, Mbogo. Buffalo. No ndakwĩrire no ũgacoka. Buffalo Soldier. Warikacoka rĩu. Baby Lock Rasta. Ah. Mbogo mbogo ndĩngĩthĩnjĩka. Na ndakwĩrire nĩ kwambata. Nĩ gũthonga. Hau na ti harĩa twarĩ gavana. Mbogo ndĩrakwĩra rĩu. Ndĩraria nau. Ah, ũkĩriganĩrwo nĩ niĩ mzai. Ĩ nĩ atĩa? Muzai. Mũndũ ũrĩa wonagia iveko mwena ũyũ. Nĩ ũkũhota kũndarĩria wega because I am not quite aware ndĩraria nao. It's been a while. Ah, Mbogo. Reke ngũhe rĩtwa rĩrĩa andũ manjĩtaga kũu tuone kana nĩ ũgũcikanisa. Ĩ. Master. Ah, nĩ master. Ah, nĩ master. Worĩire kũcwaga kũgĩa gĩthurua. Ah, ndũĩ mzai nawe nĩ wagĩtũikĩtie nja kidogo no nake Ngai nũ. Ambire gũcoka mũgũnda. Ambire gũcoka cambai. Oh, mani ndikĩhandĩte karati ngatoga. Yes, reke twambe twarĩre. Ĩ. Then of course when we came back nĩtũgũcoka twarĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ. Ah, mũnene rĩrĩa ndokia rĩra rĩ. Ĩ. Ngoro handũ harĩkũ? Hau, ũririkane master. Master. Na tatitoranishikanisha wega Mbogo. Kaiguĩrwo hau wewe mwĩte wasiri. Ĩ. Ah, wasiri. Waheo rĩkũ? Kotathikĩrĩria mohoro young man. Ndiranyitĩte wega nĩ kwa ngiri gacaka. Ndaiguĩte tũrairwo ya kompyuta. Ndũkĩũrĩte. Nĩyo ĩyo. Ĩ nĩkuo kũu. Ah, nĩwona rĩu tũrĩtindaga na malaptop. No. Ĩ. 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 Rĩu thimũ ya Mbogo rĩ Ĩ. ndĩngĩkorwo ya indo ũrĩa ĩrarĩ. No, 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 no. Ona ya Lee na ya Mũtahi wa Mũtahi. Kagwe. Yes. Thimũ ciao nĩ ikũgĩa busy. Ĩ. Busy, busy. Yes. Ĩ. Ah. Mũtai mheshimiwa Wasili. Wanyua. Wanyua wakinĩ. Ah, nĩwona igũrũ nĩ rĩracanire. Igũrũ rĩacanĩte. Ĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru no ũgetĩkĩrĩka. Ĩ. Yes. Nĩwona nĩ wacoka ũkuo. Mũndũ nũ? Aĩ nawe. Karĩa njahĩ. Sorry nĩ ũgũthereria makĩria karĩa njahĩ. Ĩ. Aĩ nĩkĩ we? Ũriganĩrwo nĩ karĩa njahĩ. Atĩrĩrĩ, nĩwona gwa kata. Kata ũyũ wa media, ũyũ mũkomedia. Tũkĩrigainie. Ehe, that is wonderful. It's very nice. Ĩ. Rĩu ũkwenda atĩa? Tũtiagĩcokerio riri mwerũ. Wagĩcokia bendera na mũciĩ. Atĩrĩrĩ, twarĩu ũkĩrũ na kĩngĩ tondũ wa mũnyoro nake atoga-rĩ. Tuona gwaku nĩ kwarĩ nĩ mbũka. Gũtingĩtoga guothe. Tũtingĩrwo nĩ ciothe. Rĩu twagirio maicori. Bendera rĩu nĩ yacoka na gwaitũ nĩ kũndũ kwa rũhuho nĩ rĩrirũkaga. Rĩu aciri nĩ ngwenda gweca gĩikaro ĩ. Tũchiti chati twarie ũhoro wa ũcii wa na mbere rĩu. Atĩrĩrĩ, o gwĩta hwainĩ. Ndiakĩigua maũndũ nĩ makĩagĩra. Ah, I'm very happy. Ah, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ happy. We ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kuma o haha eh, twahana ta twahagũka kidogo rĩ, tũrĩte mahoya-inĩ. Rorete Kĩrĩnyaga. Ndĩorete niĩ ndĩrakũra nyambataga kĩrĩma meri. Na wĩta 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 kagua andũ a itemu-inĩ ciakwa cia prayer. Ehe, ehe, nĩ ndakũigua. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, na mwathani nake nĩaiguaga mahoya tondũ waheo kwa ũrĩmi o rĩrĩ ndagũra ndobori Nĩ igũrũ rĩranyonagia. Igũrũ narĩo rĩranjĩrĩte ndĩbange ngorwo position-inĩ. Maũndũ macio tũtigũkĩamba tũrute wĩra tũcoke tũkĩaria. Nonga harĩ na maũndũ tũgũtinda tũgĩ aja we nĩ kwarĩra ĩ. Niĩ ona ũngĩnjikia garana kura rũrĩ. Machini nĩ waigua ndĩ nayo? Machini ndobori yakwa mũhũrũ nĩ thikũ ithatũ tĩri ũtarĩ mũmũ. Aja nĩ hatiraciĩte wega. Rĩu nĩ gũkuonia gakĩra. Tũtingĩtĩkĩra nawe wĩtukanie kĩrĩa kĩrahurumũrire ũcio ũngĩ. Ĩka ũguo nĩ tũkwenda twĩcane. Nĩ twecanei. Tuonanĩre ha? No ũke cha mũroko. We gweta harĩa ũkwenda tũke. Gweta. Kwa ngũkũ. O kũu nĩ mũciĩ mũno. Akũu nĩ mũciĩ mũno ndikwenda ningĩ maucũ ma andũ gũtuona. Rĩu andũ macuagĩrĩra mũndũ. Ngwethe rĩ? Hĩndĩ ĩyo ndawambe ririkana niĩ kwanja wa gwetaga TV nĩ andũ mekire maski ngegũtha ithatũ. Niĩ ndĩ mwana mwathĩki. Ĩ thimũ ciao nĩ ikũgĩa traffic. Yeah. Aici mũtaiye gwethwo nginya nĩ Ephraim. Atĩrĩrĩ mũkorona. Ndirakĩigua nĩ ũneneire. Na waheo kũrĩa kũrahutia andũ aitũ kwa ngirigaca. Ũraheo kũrĩa kũhutĩtie kahũa. Kũrĩa kũhutĩtie ma ndingĩaga tũmataro twĩrĩ tũtatũ. Na mũkũhei wĩra nĩ mũraiguanire kana nĩ ũikare mĩeri ĩtatũ tũigue ũhoro. No, this job is well cut out. This job is something I'm up to. And I have no fears. Nĩ sawa sawa. We bata ndũgathiĩ gũtara ndahi. Na ngigĩ cia werũ. Tondũ nĩwona mwana ũrĩa witũ ecirwo na ũhoro ũcio. Na ũkĩririkane no ũngĩenjaga nginya ndemu. Nĩnyenjaga ndemu na kũngĩgĩa bara mũrenda ĩhĩtũkĩre cikimu ici cia thirikari rĩ, nĩngũgũkunũrĩra kotoni. Na wambe ũke ngũkue na ndege kidogo wĩririkanio nene. No, they are sought after. Hello. Ah, Maiani Wasili. Ah, ndio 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 ndio. Yes, yes. Tũkũrorete TV na maitho merĩ. Ah. Ndio, ĩĩ, nĩrĩo haha. Wathani. Nĩwona haha Kunste. Kunste harĩa warũgamaga. Na ikuru. Ah, gũkũ no ndũhiũ. Na gũkũ no ndũ. Ai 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 ai. Matana kĩroka. Ĩ, na mũnene nĩ wega ũmenye gũkũ nĩ wendetwo. Hey, gũkũ ai. What are you saying? Ah, let me tell you. Gĩtĩ gĩa CS nĩ gĩa gwethwo nĩ andũ. Yes. In a big way. Gwethwo nĩ ũgwethwo. Ĩĩ. Thimũ nĩ ũhũthĩraga kũhũmũka. Yes. Ona kũrĩ andũ amwe marĩũragia atĩrĩrĩ, kĩotũirie namba yakwa ndĩrĩmĩte atĩa? Ũkĩrĩga kũnjĩta. Ah, ndũĩ rĩu nĩ maũndũ maikũingĩha. Nawe ũkĩhitha mũno. Anyway, all the best. All the best. Rĩ Waziri Kabogo, Waziri Mutahi, Oh, yes. Waziri Lee Kinyanjui. Oh, yes. Our new CS. But you have put your notice, thimũ nĩ igũtuĩka very busy. Very busy, very busy. Very busy. Nĩ mũbatara kaini kangĩ ka wĩra. Nĩ thaa inya. Na nderu cia iniũrũ na kĩndũ mondo wa igoti na maigĩte oi. Kana rĩrĩ, he gathuti, he gathuti gokĩte na nĩ gaikarangu thoko ta mĩaka 3 ĩna. Yes. Gakorwo gega some soft khaki material. Gakorwo kahanaine mũbuto na igoti. Alafu igoti haha mbere rĩ, hena gĩpatch ta kĩa dark brown. Yeah. Na gekĩra ona Sahara ĩno ya chini kwa chini. Kau nako nĩ karĩte rũgongo. Na rĩmwe nĩ maraihagia igoti mũno. Mũndũ agathũkagia kĩra na kĩng'eti gĩtarĩ. Ah. Mũndũ ndagwĩkĩrĩte na kĩng'eti gĩa kang'ata. And you know, look what they call complete. Ũtakuĩte iburi rĩrĩ inene. No, you look like the epitome of a true villager. Na nĩ ona maĩ katika ona arĩo atĩa? Iburi rĩu ndateaga. Tondũ iburi rĩu rĩ, is a common is a common asset mũciĩ ũcio. Kathea no karĩũria iburi rĩthire. Na nĩ iburi valued. Yes. Tondũ nĩ rĩconsideragwo ta rĩathondeketwo na material heavy. No, they have sentimental attachment. Rĩu ona anyitĩte iburi mwena ũmwe. Na ikarathi akarĩnyita ta bundu. Na angĩkorwo nĩ arĩ mĩaka mĩingĩ rĩ, Yes. Kũngĩtendera nĩ etirimagia narĩo. Na ndũkũmũka ũru ekũndirwo nawe narĩo. It's also a weapon. Rĩu andũ mamenyaga nĩ arĩo piũ. Arĩa rwĩmbo arĩhingũre. Ũkamenya ũcio kwica. Nĩkĩiga. No arĩmũgia box-inĩ mũkĩinũka. Wega biũ. Ah. Ĩndĩ ĩyo mũthiri ũthoni na gũkũ kĩa Njoko Maembu. Yes. Ndanatiga iburi rĩake mwandani wake wa Mwamfuri. Yes. Ngona mũndũ wĩna gathuti kau. Yes. Arabu rĩu thĩinĩ rĩekĩrĩte kaburana ga gĩito. Yeah, exactly. Nena ngũbia karĩa ka Ojwang. Gakũbia keo ke mondo haha. Gĩgagĩkĩrĩtwo nĩ gathemba. Yes. Andũ acio matikoragwo na they have nothing to prove to the world. No, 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 no. Yes. They don't care. Yes. And they are hardliners. Nĩ ma fundamentalist. Maheo handũ rĩ, nĩ mahinyagia opportunity. Nĩgetagwo Suleimani gatua thĩ. Na nĩ ũndũ wa ageni ndikĩheagwo handũ kaingĩ. Kũrĩ hĩndĩ twetagwo arogi gũkũ, no nĩ macokire kũmenya twarĩ ahoi, twarathimao nĩ kũhoya, ti kũroga na kũragũra. Kĩndũ wewe chakĩanjaria gĩcindetwo. Suleimani. No, they are hardliners. Nĩ andũ me mĩrũgamo mĩrũrũ. Yes. Na arĩo rĩ, a misbehave, okorwo nĩ mũthuri mũkũrakũrũ rĩ, anake merwo mamũthongie rĩ, rũciũ rũrũ rũngĩugaga marahũrire marĩ ana. They are very melodramatic. Na ũrĩa moĩ nĩguo moĩ. Yes. You tell them nothing. No, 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 no. They are hardliners. Their opinion is their opinion. Yes. Na matiĩkĩraga nguo atĩ cia mũciĩ atĩ kĩnyatha. Athi na icio ona athu na agethamba magũrũ. Agathiĩ toro. Akauma ona ĩngĩ tayo rũcinĩ. Mati expose. Simuona na kinyatha kana atĩ kĩrĩa sweatpants. Ai, atĩ Hapana. sweatpants. Yes. Aumaga na gakina thĩinĩ. Na cold dry. Kana mũtokio wĩna tana. Thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 6.